mumenye Baba Recho na Mama Recho karibuni sana guko gwa Kigosho. Mama Recho ni guko akwiraria nini enjoy gukwiraria good ndogaka hutia ke hauge sawa Baba Recho wewe sawa. All right, asante. So ndenda ginya andu aria mari kuria mwena wa Facebook mukero nao magike mwirore. So twambiririe na of course mwena mucii tondu no wake ni karibishira kuria andu eri mwena mucii nake no the head no umagira agathie gucaria. Asante. Yes, karibu sana Baba Recho. Asante. Ithie muthikiriria wa Kigosho FM. Muthikiriria wa Kigosho FM ni ndakugeithia nie ni Nicege kana Peter Chege Karanja. Peter Chege Karanja. Yes, na tugicoke kwi mutumia nake. Karibu sana. Asante. Ithia muthikiriria wa Kigosho ni njui kumwe ni tuguthie rimwe ukaigua ugitukania na Githweri. No ni mekumenyero hari aritwa-ini. Ni ngogeria muno. So tirure witago. Thengio muno amaritwa makwa muthikiriria wa Kigosho FM na timu yothe ya Kigosho FM na thikiriria othe Kenya andu ya Roma ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani arogoshwo na ni njui kuria muri ni mwauga amen ni undu wa Ngai. Ni njitagwo Agnes Amankor Etir. We Agnes Amankor Etir. Okay. Agecoka ngihika riu guku Gikuyu-ini ngietwo Agnes Chege. Oh, Agnes Chege. All right, so dukwanyu ni Turukana. Gwitũ ni Turukana. Okay. Wow, karibu sana. So ketucoke kwi Baba Recho nigetha ambia agitwire kuri imite na ni njui Baba Recho muthini kuyu andu hana radio-ini hena ndagika nini muno. Maybe no tutware background yaku hanini muno nigetha tucoke kumenya uria wokire kura maitho na wona uria wokire kumenyana na Nyarari bado yurite maitho na kuria mwakimenyanire. Asante. Ndo gori gwati kwikica mani mutumia muthako gwati na ndurona mundu itukai. Yes. Neguo. Oh, asante sana Faruthi wa thayo ni tondu na muthikiriria o handu aruma guku Kenya ona the ya murimo. Ni njui Ngai ni ekaga na ni ahingagia na ni ndiracokia ngatho ni tondu wa muthenya umuthi gukorwo ndi haha studio ngimenya ati ti kawaida. Ni njui Ngai ni ekaga na ni ahingagia. He ciugo imwe ngumwira inyu athikiriria toria Ngai aturaga muoyo ndari hindi angimuteaniria. Ona ni riu nikio ndiroka o haha ni menya ati Ngai ni ekaga. Ni njoketie ngatho ni gukorwo ndi guku na makiria ni nguga njiarirwo mwena wa Gikuni handu ho mwena wa handu hetagwo Gikuni Kirangari kwa mutumia witagwo Dorokasi Thira ni mami witu munjiari na kuu nikuo akomborete nyumba kuma riria ndaciarirwo nginya umuthi. My mom aturaga akomboraga nyumba kuma 1965 mpaka today no gukombora no ni ndiramenya Ngai muthenya umwe ni ari mwika maundu mega. Ni thumeire Kirangari primary na Kirangari ni ithwe twari a mwisho pio kurikia gwika standard 7 hindi ria yathirire 1983 niguo ndonire hindi o niguo kwari hindi yakwa ya mwisho ya kuingira kirathi. Nie ndingĩendereire na mbere tondu mami ari thibitari Kenyatta na mami ni arwaraga muno na riu ndingĩahotire guthie na mbere na tondu ongoro ni my dad ni akoretwo aimite mucie na gathie no riu nie ndamenyire kaba ndigane na cukuru nigetha ciana citu iria ci thutha wakwa nie thie wira nyone ni ndaciethera gya kuria ona gya kunywa. Ni ndang'eng'anire muno ona in fact ona riria rimwe thiete ni ndakoragwo ona thurwari yakwa
indarukanu tondu ona ni gukunja ndakunjaga maguru tondu mundu no njaga tondu riu ndiona mbia cia kuria na cia kugura nguo na cia kuhe ciana ici kumagurira no ni ndageragia haria ndahota tondu no iguaga mwana mukuru no taithe na koragwo akuite bad nene na koragwo akihurwo muno ni shaitani no he kindu kimwe ngumwira inywe athikiriria we wonaga mundu uria mukuru muhe gitio kiria kimukonie tiga kumumena tiga kumunyarara ona wona atari kindu ona wona mundu wa kunywa tahoya na wire Ngai undu na ni urionaga uria Ngai egwika tondu so ni gukirira na ciana iria ingi na ugituikia ati ni wakirikia cukuru warikia cukuru wathire mihango iriko nie ndathie cukuru ni ndathire gucaria wira ona ndi munini hindi iyo reke ni ndimwire ndathire kundu gwitagwo Red Hill kwa mutumia witagwo Muthoni na nie ndaheagwo ciringi 5 muthenya mugima na ni ndarutire icio 5 nicio twaguraga mutu tukagura kiria kingi giothe nyumba tukariha no Ngai ndaiganire gututiganiria tiga riu ni ndacokire ihinda ria kinya ningi ngiuma kuu ngithie kwa Amos Ng'ang'a nikuo ndathire wira ndathie wira ndarutaga wira wa kuu kuhe ngurwe irio kutuguta kuu na tumaundu tuingi o twa kuu mucii no ciana icio ni ndiciendete tondu gutire ona umwe wanitengire na manduaga ta mwana wao Ngai witu amarathime haria mari okay so wakirikia hihi gukiruta maira kuu of course no wakirutira gitubira tuiganona kungakinya ati ni gutuika ati ni uguseto yes guku ni guthii cukuru cia andu aria mena thina wa maitho kana maitho maku mamorire aca thina wakwa maitho ri ni kurwara ndarwarire na ndwarwara ri mutwe ungianjiriria kurio ni mutwe muno na giturwo kuria gwetagwo guturwo no ndacokire ni mai maingirire mutwe na ni ndacokire ngithi thibitari na ngirigitwo na ndarigitwo ni ndekirirwo kindu gitagwo shank ndekirwo shank ri nigetha igatuikaga mai magaikurukaga nigetha ngacokaga guthie gwiteithia na ndaruta wira ucio ndathoma hindi o ndeka kiria kiu giothe ri Ngai ndaiganire kundiganiria tondu ni ndacokire ni ndahikitie mutumia ungi na mutumia ucio ndahikitie ri ni anitengire na akiura tondu ni amenya maundu mothe ni mekatia ni mathuka tondu atumia amwe no ti othe amwe mendaga hindi ria indo no ti othe no ni ngendaigire atiriri ndigukua ngoro na ni ndacokire o kiharo ringi ndaikaranga tondu hindi ria wekirwo ndawe wekirwo yo nyamu iga kiongori niguo maitho morire hindi yo niguo morire tondu ni ndonekire ndaga gwikwo guo ri maundu ni meguthukana ni ndekirwo operation so ni mora muthorere waku riu no wacenjia ndutigie uretha mutumia ungi uria wamuonete wina maitho makionaga piu mora akiura ni orire athiranire namo na agithie na mwana wetagwo Dorcas Nyambura so ugikinyuki kinya ria gucaria mutumia ona tiga gucaria ni maitho morari ndacokire o hau
githie kuria Kenya Society for the Blind Dathi Society for the Blind niguo ndore kana niguo no teithio na ngithi kou na Ngai witu akinyonekanira niguo acio a Kenya Society for the Blind mandumire kuria Machakos kou Machakos ndathie nikuo ndaikarire na ngigia chance ya guthi kundu gwitagwo Machakos kuria Thika hindi yo kwari na seminar na ndakorwo tuwe na seminar kou ri niho tuonaniire na mwendwa wakwa Agnes Chege o hau ni ndaiguire akeina na hindi ria ndaiguire akeina ri kamuinire kau ni kanguciriirie tondu ndaiguaga tari no iguaga kanyoni karia ke thauti imwe ya kuraga ni ndaiguire uwa na ndirona hindio ndirona no ngiuga ngero makiara ngiuga nini nake niguo ndatumire arata ake kuri we ngimwera atiriri thieni mwire mwiritu ri atiriri ndina bata nake matiaregire makijira magigithi na makimwira agicoka akimacokeria atiriri mwire ni atiriri niguka reke ndikio ndu ria ndireka rihindio ni uramenyo na kidarona ni ndiramenya katari thauti ino ya njuragire ni ngaigua au we ginya ngaigua ndina gikeno kimwe kinene na ngiro makiara ngiuga woi korwo Ngai no aigue mutumia uria njitikire o uria guguthie guthie so mwacokire gukunjita na thia nigetha gutuike atene muguikarania reke ngigikwire brother he maundu mamwe maritu na mahuthu ndamwirire riu ri tuonana ri niĩ rĩ hana ndarie na reke ngwĩre nĩ ndamwĩrire gwitũ kwĩna indo nĩgetha ndigagĩtuĩke atĩrĩrĩ nĩ ngũkĩregwo nĩ nyararie ĩno tondũ ndĩrona ĩkĩboko harĩ niĩ o hau rĩ acokire niĩ twaria twaiguithania rĩ akinjira riu no nyambire gwika atia gucoka na kwao Naikuru na gicoka Naikuru gucoka Naikuru ya gutiga namba ni marafu kai matakeingirire maria moto ni ngemenya riu hau ri ni nie nake reke ngwire brother thiko igikinya wiki ithatu ndaiguire aca ngianjiriria kuhura ndu agiuka atia o hau ri no marua ndandikire ngimenya kaba nyandike marua ndimwire oke na tondu hari pastor mwe wari murata wakwa na ari o murata wake wetagwo Pastor Githusi no wa Machakos Pastor Shiori ni ndimucokagiria ngatho na ngamukenera ni tondu wa wira wake mwega tondu hindi ria mutumia wakwa okire nginya gwake agiikara riu ngari yake niyo yatumikaga kumurehe ku kiria cukuru tondu ni ndathiite ngianjiriria guthomera mobility na ni ndonire guoko kwa Ngai tondu nginya muthi uyu onongoro ndingihota guthi kunene ndi nyiki ni hotaga na ngagia na power ya kuhota kumove handu so turari horo ari miaka igana muikaranitie nake riu twina kindu 23 years amuthie mwahitania kwanza marafu kai matakire manoru fiu
Okay. Kwanza tigo uguo ona nie we njiguaga ona mucie ona ungikiuria nie ndihotaga guthie njikare wiki kana thiku 4 kwau kou nä ndaimire ndä kiraburabu giakwa kiria tuguikarania nakio nyumba tumanagiririe ki mathina no ngoro tutirona na nä nyonete Ngai tondu mutumia o uyu wakwa niwe undugagira akabangira nguo kuhurira nguo atekuona ndutige cai athikagiririo guo na cai on nduri hindi oitikaga na nä å kuona må ndå å rona cai nä arariganärwo gaitäka uke kui Mama Rachel. Asante. So Mama Rachel, kwero watia Utire na uru ni ni mwangegirie ate muikaranagia nyumba imwe mutirona inyueri ciana ate ni igutha nginya mieri na mutari muona nacio no murutagira wira wothe hau tareke tobe tumenye background yaku hanini kuria umite kurerwo gwaku no ria wokire kura maitho na after gucemania na muri gwitwo itha wa Rachel no ria muikaranagia niguo thegio muno nie njiereirwo mwena wa Naikuru ngarererwo kuu no riu ni gwakinyire ihinda ni tugutinia short wa radio riu nie ni ndambiriirie kurwara ndina miaka 6 uguo ngirwara we ngithio ngitwaragwo thibitari no finally back in 1977 mwaka ucio riu nigo ndadimitirwo thibitari General Hospital ya Naikuru tondu nie njiarirwo kou na niko na nira hanini riu kou ri ngikoma thibitari ngikara mwaka mugima thibitari no ni mathire na mbere na kondora riu magithima gukioneka ndina cancer ya maitho ugituika riu mwana we nigetha survive ri kabandutwo maitho na ndure muoyo riu magithimwo muno na makiona ona tiga ni kuri riu njuire yakwa ni njohe ningia kuonia kwina scars iguku mutwe uria ndekagirwo dawa koguo na koguo timeraga njuire no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ndi muoyo tondu kukinya riu mwaka wa 1978 niguo ndorire maitho biu ugituika riu ni ndarutwo maitho ati 1978 ni 1978 okay Kenya atagikua ri ni njuire ngiwe nduri wa miaka iyo ono ngo ndirakuona ri ngemenya wega no riri hai we ri nduri wa miaka iyo riu ketutigana na mohoro ucio tuthie kuria turathie mukuru muno ni thauti ni ngikiora maitho na riu ngiuma thibitari Kenya atagikua ri ni ndakoretwo ndanina wiki imwe kuma nyume thibitari tondu 77 yothe yathirire thibitari na 78 mweri wa 8 niguo ndaumire thibitari ndirikanaga tondu hindi riu sasa nilikuwa nimefikisha miaka 8 na ninakumbuka vizuri sitasahau na reke ngwire maitho meruo muno kundu ndaturagwo ni maitho kinya ngagafahamu no Ngai ni mwega tondu muthe ni nduraga muoyo na uria mui kanzo no muthi ni rani nando no nie mundu ni ikare yokete Ngai ni amenyaga muthenya umwe ni ndeina ni ndihunjiria andu tondu nie ni hunjagia bado ni njitagwo sometimes kanitha-ini ahunjiere metikirite kunjita ni thiaga ngahunjia na ngumiriria andu riu ni ngikiora maitho no after that riu ngitwarwo Thika 1979 niguo ndathire hanini 1979 niguo ndatwarirwo Thika cukuru ya andu aria matonaga riu ni ngigithomera kou ngithianga uguo riu gukintroduce maundu ma KCPE riu ni ndakiri umwe wa gwika igeranio icio no riu nona riu ni ndambire gucoka thutha nigetha hote guthoma maandiko macio nigetha hote guthoma ni braille na maundu ta macio riu ni ndarikire class 8 no ndiahotire ku join high school tondu riu aciari akwa matiakire no hoti na tugitikira uguo no ndacokire ngitwaro Mombasa
kou riu na ingĩaria Gĩthwaĩri gĩakwa haha nĩ ndamenyeire kwaria Gĩthwaĩri gĩa kũrĩa rĩu kou ngĩthoma mĩaka 3 na ngĩgraduate na ngĩheo macini yakwa ya gũtuma burana tondũ kothi ĩyo nĩyo ndathomagĩra na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ akoretwo mwena wakwa mũno so no wathiĩ wa gĩthoma njamba ĩno mũgũcemanirie nayo gũtũĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ yũyũ one rĩu rĩ njamba ĩno twĩgũcemania kũu nĩ kwarĩ sort of yani kwarĩ na youth camp yarĩ kũu yathondeketwo nĩ athũngũ kuma America gĩkundi gĩtagwo Christian Torch Trust rĩu nĩ mokĩte kũu kwĩna blind angĩ rĩu majoinĩte gĩkundi kĩu agũkũ bũrũri-inĩ witũ rĩu gũgĩthondekwo seminar na gũgĩthondekwo ta youth camp no nĩ kwarĩ kinya na seminar bado rĩu kũu nĩguo twacemanirie na njamba ĩrĩkũ na njamba ĩno tondũ niĩ nĩ ndainithagia worship nĩ ndainithagia nyĩmbo cia kĩrĩa cia praise cia kũgoca Ngai rĩu nĩ ndagocaga mũno rĩu we nĩ akĩiguaga mũgambo ũcio akamenya mũndũ ndingĩgũtiga ona itekũmĩona na akĩũrĩrĩria mũno na alikuwa very keen kwa sababu kuna wapendwa wengine pia walikuwa wanataka kuzungumza na mimi nakumbuka kuna rafiki yake mmoja akamwambia wewe John hapana sitaki ufike pale wacha kwanza nifike hapa nione nizungumze na mtu fulani giethwo rĩu ndethwo-rĩ tũgũkĩaranĩria tũgĩkinya handũ tũgĩtwarana ũguo we ona nĩ kũu arauga ũhoro wa Machakos nĩ ndathiaga kinya kũmuona kũu agĩthaka nĩ ndathiaga kũndũ kũu na nĩ ngũthiĩ na ndiatwaragwo nĩ mũndũ rĩu nĩ gũkũhe mbeca tũrĩa ithuĩ tũingĩ metĩkĩtie atĩ mendwo no nginya makaheo tũbeca makarĩhĩrwo bĩa tokorwo mabiũ wanarĩa nginya bĩa ya ndungata ĩno aca ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndirĩ ndamwĩtia ndururu yake ona mahinda macio rĩu rĩ ona angetoa wapi kwa sababu sasa alikuwa bado alikuwa yuwasaidiwa sasa angeweza kunisaidia si kama wale wasichana wa siku ya leo siku ya leo usiponunulia mtu sijui nini na hiyo jina yenye inaitanwa hiyo ya bebu hiyo unatoa pesa zote unabaki bila lakini sisi tulipendana upendo wa damu na hata waleo tunadumisha bado sisi tunapendana najua yeye ni kama ndugu yangu na bado ndio mume wangu maana yeye yuko na ile hali ambayo mimi niko nayo kwa hivyo sisi tunaishi hivyo haya nĩ mwanyitana nake kĩndũ kĩa mbere nĩ mwĩre aciari nĩ mũrenda gũikarania so gũgũthiĩ atĩa na no ũkwĩra mũciari no ũkwambia kwĩra mũciari wake nĩgetha mũheo rũtha mũkĩhikanie rĩu no wambĩrĩirie rĩu tũgĩthiĩ kinya kwao na nĩ ndirikanaga nĩ erire mamu wao mami rĩu ũyũ nĩwe ndathura uge ũrĩa ũkuga I can remember very well nĩ amwĩrire ũguo mamu wao akiuga atĩrĩrĩ rĩu nguga atĩa nĩ gũtirĩ ũndũ nguga no twĩrire baba wanyu nĩ ũkũmenya kuga atĩa na nĩ ũrona sasa by then bado baba hakuwa nyumbani so sisi tũtiarĩire marĩgu ithuĩ ona tũtiamenyire kana nĩ twatuĩka accepted kana nĩ atĩa ithuĩ twoyanire o rĩmwe na tũgĩthiĩ tũgĩikara Thĩka Kĩandutu tũikarĩte kũu mĩaka 10 ũguo na ciana citũ twĩna ciana 2 airĩtu 2 anene tondũ ũmwe na mĩaka 23 first born witũ na ũcio wa kerĩ ũcio mũnini na mĩaka 20 ũguo ciana citũ ti nini na gũtirĩ mwana wakwa ũrĩ wahĩa na mwaki ũguo ũrĩa ũiguaga atĩ mwana nĩ aitĩkĩrwo nĩ cai kana kĩ na by then twaikaraga karumu kamwe na kũu nĩkuo kũrugĩra nĩkuo maũndũ mothe no wait a minute atĩrĩrĩ mwathiĩ Kĩandutu mwakombora kanyũmba singo mũikaranie na ndugu na nĩkuo mũkũgĩra nginya ciana na rĩu maica makũrĩ namo makĩrio maritũ mũno mwarutaga mbeca kũ kana mwekaga atĩa nĩgetha muone mbia reke ngwĩre niĩ ndiendaga kũhitha tondũ nĩ wega kuga kũrĩa wanagerera nĩgetha
Agekorwo kwena mundu ragerera situation fulani ri Ngai amoye hinya na amumirerie na eteke ate muthenya muno akauma situation iyo ithuĩ nĩ twathiaga street-inĩ kũhoya mbeca na gakombe ũguo monaga andũ kũrĩa gwĩciria nĩ monaga Nairobi ĩno nĩ ĩrerete andũ aingĩ arĩa matonaga na angĩ arĩa matahotaga gũthiĩ na magũrũ rĩu kũu nĩkuo ithuĩ twathiaga na niĩ nĩ tuthiĩte street for 7 good years 7 years thĩinĩ wa street cia Thika na Nairobi Thika na Nairobi Thika na Nairobi no mũno niĩ nĩ ndokaga gũkũ twokaga Nairobi okay mwigaga kũu nĩ kĩamata wa gũtingia gatũindo ndũthigaga tũindo na ningĩ rĩ Mzai he handũ atĩ oyũ Juju Mzai atĩ gwathire atĩ tatũhe icio rekeni ndĩmwĩre niĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ ndathire o kawaida o ũrĩa tũthiaga na tũgĩgĩthiĩ o taũni no tũthiĩte ũguo rĩ Kanjũ mokire magĩtuoya Juju na moya Juju rĩ ti atĩ Kanjũ ũcio ndamenyaga nĩ amenyaga no okire akĩnjoya Juju na makĩnyingĩria ngari na magĩndwara nginya kũrĩa kĩrĩa City Hall rĩ twathiĩ kũu rĩ twerirwo atĩrĩrĩ arĩa twanyitĩtwo nao atĩ nĩ twaruma mũthigari kũigĩrĩrwo kĩgenyo gĩtarĩ ithabu na Ngai witũ nĩ ohagĩre andũ amwe nacio tũkĩrwo nĩ twaruma mũthigari ngĩmera hĩndĩ ĩyo twĩ hau he njanji rĩarĩ rĩa mbere ndirĩ ndanyitwo rĩngĩ kuma gũciarwo gwakwa ngĩmera rĩu rĩ niĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu makĩnjĩra ũhonokio ũcio waku rĩ twara na kũu ona ithuĩ twahonokirio nĩ aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa matũciarire waigua ciugo iria maria niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ ũguo ti wega kĩnjĩra we mũthee una ũngĩanjĩ ngĩkira tondũ rĩu nĩ ndona maũndũ nĩ makatia nĩ marũra ngĩrĩra Ngai ngĩra Ngai torĩa ũtũraga muoyo onekana na wĩnjĩke maũndũ mega nĩ ũramenya ũira tuoirwo na kĩmariamu tũkĩbokerwo nginya industry yaku nĩkuo twatwarirwo ino thire gwethera family gĩa kũrĩa na thire gwethera family gĩa kũrĩa niĩ nĩ ndaitire maithori maingĩ mũno ndamenya andũ akwa harĩa marĩ na magũtirĩ ona ũmwe ũramenya harĩa ndĩ ndaiguire ruo na ngiuga Ngai witũ torĩa ũtũraga muoyo ndeithia o hau nĩ ndaikarire o kũu njera kũrĩ na andũ mena thimũ thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ rĩ nĩ ndahũrĩire mũrata wakwa wĩtagwo nĩ wakini wakwa wĩtagwo Kamau ndamũhũrĩra rĩ ngĩmwĩra Kamau nĩ ndanyitirwo nĩekire juu chini agĩthia agĩcaria mbia tondũ athiaga na matatu agĩcaria mbia na akĩndehera agĩũka agĩtũma mũthuri wĩtagwo wa Kabu akĩmwĩra thiĩ ũrute cege kũu na agĩũka no karĩ nĩ marĩhire deni ĩrĩa yarĩ kũu ĩrĩa rĩu yakĩendagwo ndendagwo kĩndũ 3,000 no niĩ ngĩrutĩra kĩndũ 2,000. Okay, so ũgĩtuĩka na waima rĩu nĩ ndaima nĩ ũkũrarĩte hĩndĩ ĩyo ndara kana ndarĩte thikũ cigana ũna family hĩndĩ ĩyo maroiga wiku na ndwĩ na thimũ ũraiga atĩa marĩ na thĩna atĩa mũtumia wa mũthuri wakwa nĩ aiyirwo ona nĩ kũmaka no nĩ acokire akĩrwo nĩ tũnyitirwo nĩ acokire kwĩrwo na rĩu onao no mekaga juu chini ũrĩa ingiuma na rĩu mũciĩ rĩ gũtiarĩ mbeca ciarĩ ũguo nyingĩ na ningĩ
mutumia wakwa ri hindi yo akorirwo njuge ari muciarire hindi yo ona riu hau hari na nditi na waiona riu no ni ndiracaria gya kuria maundu maingi no ni njokagiria mutumia uyu ngatho tondu ona hindi yo ona mageria gwika atia Ngai witu ni amahoreririe na ona riria ndari murwaru tondu ni ndacokire ngirwara kundu ona iteiguaga kundu ona hindi ingi ndakomire kuria Thika medical muthenya umwe ona tukomanitie na kiimba ngamwiraga mundu nduthungathunge na ni uranjikia ndiramenya ni muhuruku no niguo rucine acokire kugirwo ngirwo muraire noyu na ni arahurukirio ira ni hindi yo ona ndirehota ona ndiremetwo nginya ngaigua ndina kieha so when wahiuhagiria mutumia waku kana ni nie kuruga ta hindi yo tondu gukiri na mwana umwe aca he atumia aratake ni mokaga kumuteithia marona ona amwe matirona amwe matirona aria moga kumuteithia matirona na magoka makamurugira na maundu mothe no riu aciari matiari na thina na inyuĩ guikarania uguo matiari na thina no ni kindu kimwe kiria giatumire ni mami amakire tondu riu ni ona atiriri ni twanyitana andu eri matarona akiona ha he murigo muritu no riu ri akiuga atiriri riu egugika atia na ni makinyitanire riu nake riu no akigwa ogoro ni tababu guo eragwo ate kana hihi ohoro wa akerwo baba riu na baba na ndagiukaga muciiri angigithie kukirwo riu ngira mutumia wiumiririe maidia eke tuikaranie Ngai witu ni agaturirikana na nie nigenete ni tondu wa mutumia uyu ona hindi yo ndarwarire he karwimbo kamwe ngenaga anyineire mwaka wa 2001 na ndiri ndariganirwo gakuhoreria kaina gwatiriri ona ngoro ndikoi wega mwaka wa 2001 ni ndari na thina muingi muthuri wakwa akirwara nginya ngiaga kirigiriro andu ni maririe maingi no akigwa andu nginya ni maririe ki maingi hakuhe mamwire atiriri ni uhorogete cege maigire no aigwa hindi yo ngaigwa ruo no ni ndamwirire mwendwa Ngai witu ni muthenya umwe ni agaturirikana na ngimwira reke ngwire muthenya umwe ni tukagia ngari itu ona ngoro tutira twara ri ciana citu ri ni cigatukuaga na tu ona nginya umuthi tutire twate kioneki kiu ni tukagia ngari itu ona geikara niwe no kire kinyanira tondu ithue ni twendete kanitha tondu ta riu ri maingi ni turemagwo nginya guthie rimwe kanitha ni tondu wa kwaga ngari tondu ta riu ongoro ni ta nduthi haria riu turathie no muhaka 50 o mundu o mundu we acira ka kwanja ri ai ona no Ngai utari wahagukana tajira tukange magere uri ihindiri mona ikarania nake mwana hitania acama na miaka twandithiri githe ndirakwira ona ni gikeno ngenaga ni mutumia uyu na nie ono ngimuria na ndagakuhithe mwira ndimuheaga kinoru na ni ndimuheaga ndimwiraga my dear reke tuture Ngai witu ni agatuiguira tha na ni tuonete Ngai ono muthi uyu ona hindi ria turathi handu ni ona nie ni muira ndingikondu itambite kumuria
ndingĩka itambĩte kũmũria kana we akanjũria atĩrĩrĩ ona nona rĩ nĩ wega twĩke na nĩ ngakĩmwĩra nĩ wega no tũkwenda ũũ no tũcoke kwĩ mama Rachel nĩgetha agĩtwĩraga atĩrĩrĩ tondũ twĩ hau nĩ ndaiguire nĩ athiĩ babu na agĩũka agĩkĩra nguo agĩthiĩ na hau bedroom agĩkĩra nguo agĩcoka ekĩra agĩtũkũra hau twarĩ na tũgĩthiĩ na mbere na kaũndũ karĩa twaragia ngĩrigwo atĩrĩrĩ I mean how wathiĩ atĩa no akuonia babu rĩ ikĩria maĩ ũkĩonaga atĩa no ngũrire ĩyo nĩyo babu na the wakĩcoka ũkĩnjia nĩ rugagĩra nginya mũthee wega biũ gakima gakahĩa na rĩrĩa atĩ na stress na ciana nĩ cikaraga mĩeri ta 5 ũguo itarĩ cioka mũciĩ na igetĩkia atĩ nĩ mũraikara wega how thengio mũno rĩu rĩ kũu uthiaga atĩrĩrĩ waikara handũ rĩ especially kwa mũndũ ũrĩa ũtarona nĩ ikaraga ũkamenyera direction icio koguo rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũĩ kĩoro gitũ na bafu tondũ nĩ cia nja rĩ nĩ nyitanĩte koguo twambagĩrĩra na bafu na kĩa mũico mwena ũrĩa hakuhĩ na fence biũ rĩ kũu nĩkuo kĩoro kĩrĩ koguo nĩ ũmenyaga haha mũrango wa mbere nĩguo wake nĩguo wa bafu rĩu kũu nĩ tũĩ direction ya compound na cienja cienja in fact ithuĩ tũtirĩ na kĩoro kĩa nyũmba no Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ mega tondũ Ngai nĩ ainamũraga ngoro ya mũndũ ũrĩa ainamĩte na tũtirĩ twainama ngoro tondũ nĩ tũmenyaga Ngai ekuo nĩ aroka gwĩka maũndũ mega rĩu kũu niĩ nĩ njũĩ nguo ciakwa nĩ ndĩciũĩ nguo ciakwa nĩ ndĩciũĩ na niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩkĩra mathaga manya moyo nĩ ũrona ndakĩra wĩkĩrĩte nginya midira cia akĩrĩ kĩo mjambe mwendete onogo ciona nĩ iracigua rĩu rĩ nyamũ ici ciakwa nĩ niĩ ndĩbangagĩra na ndĩ no machithĩtie bora mũthenya wa mbere rĩ mũthenya wa mbere rĩrĩa mũndũ aragũra rĩ rĩngĩ no thiĩ rĩu njĩkĩrĩte nguo ta ĩno arabu thiĩ rĩu nĩ mũgathĩ ũyũ ta rĩu nguo ĩno yakwa ona kwĩ mĩgathĩ mĩingĩ ingĩkĩra na no njĩkĩre na cream white ndona wĩna pink theri rĩu mũthĩ ndĩna kĩndũ gĩtagwo hot pink si pink tu nĩ hot rĩu ĩno nĩ hot pink nginya midira na rĩu rĩ nĩ ndĩramenya bado nguo ĩno rĩ ĩna kĩndũ gĩtagwo dark brown kĩndũ kĩnini rĩu ngamenya rĩu rĩ nĩ gwĩkĩra kĩratũ kĩa brown na okorwo nĩ chocolate brown itakuwa tu sawa nĩ waigua rĩu rĩ niĩ nguo ciakwa nĩ ndĩciũĩ na nĩ niĩ ndĩbangagĩra nguo ciakwa na nguo ĩno yakwa rĩu ĩno njĩkĩrĩte gũtirĩ nguo ĩngĩ ĩtumĩtwo ta ĩno koguo rĩrĩa ũrapaki nguo nĩ ũgũkũnja nguo na top yake rĩu wangorwo nĩ ũrenda nguo fulani rĩ nĩ ũgũcomora nĩ ũkũmenya ĩno na nĩ ũbangaga na meciria maku nguo ĩyo rĩ nĩ ũgwĩkĩra next week nguo ĩyo nĩ ndũkona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩ wokĩte ndekĩrĩte nguo ya maroon nyamũ cia white rĩu ningĩ Sunday rĩu ningĩ mũthenya ũngĩ onokorwo ndĩrenda gũthiĩ handũ nguo ciakwa nĩ ndĩciũĩ ndingĩcokera nguo tondũ nĩ ndĩciũĩ kinyote kwenda ndũngĩcokera ũcio nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ ũndũ Ngai akoragwo ahete mũndũ kũ sense wahutie nĩ ũkũmenya ĩno nguo ata kama nĩ kitenge texture yake nĩ ũkũmenya ta rĩu rĩ ndĩna itenge cigana ũna na ciothe nĩ ndĩciũĩ ũrĩa ihana ndahutie ũguo nĩ ngũmenya ĩno nĩ ĩrĩkũ na no ũhũragĩra mũthee nguo na cia niĩ ciana rĩu thaa ici gũtirĩ orotha ya ciana kũu ciana nĩ ciũĩ kwĩyũrĩra nguo na rĩu mũndũ rĩ mũndũ nĩ arebanga na maũndũ make no rĩu mũthuri na niĩ no nginya nguo citũ cihũrwo ona rĩ wokire ile siku likuja nilikuwa tayari nimefua Tuesday nguo nyingi sana na ũgĩciandĩka naandika vizuri tu na ũkĩanũra ningependa siku moja utakuja hiyo tumepangana uone sasa nikifua nguo na nianike na utaona nitaanika tu vizuri na ũcoke wanũre na ũcibage njoke nyanũre na ndĩcipaki wega na rĩu menye nĩ ngũbanga ciakwa na bange ciake na ũmenye rĩu mũthuri kawaida athuri aingĩ matiũĩ kwĩrutĩra nguo no yo mũrutagĩra
Nini ndimurutagira. Gijari aturona tutioi. Ora tumurona imwikira gorege na mundu ni okaruta thogiria gatigana hau. Ikarogo to no ure we ni ndimufundi wewe ni ndimufundithete. Mwambia kwa sababu sisi hatuoni usikae kama wanaume wale wanaona. Haya. Wewe na uwe kidogo discipline yako iko juu. Na muonyesha mali akitoa socks zake aweke hapo. Irato ciake no uhuraga. Ani ukumenya ata ni ciathera na nguo icio kumenya ata ni ciathera reke ngwire no na riu uria mundu arahuta uti uko ni ukumenya kirato kina ndoro obvious ni ukumenya na ni wamenya wacokera maita mere uguo kirato kiu ni giguthera bwana eni na ginya nguo ndirona nguo cia nyuicia indite gucaina umenyaga athia ni athera riu ure ni ndarutirwo munene mami mujiari na akenjera ni owe ni ndigutura muoyo matuko mothe na ndauta gugutiga utoe kindu na kimwe na sister ciaku itingigutaithia na nima ni nyonete uguo ni ndonaga mami alikuwa ananipunish sana kwa sababu sioni nimepoteza sight nikiwa mdogo bado sijajua kujifanyia mambo nikiwa sioni lakini alinifundisha sana alinifundisha alikuwa ananiambia nguo icio ndigukwira ni ciathera ndendo hore nguo icio na wanike na ndakora ciena giko ni ugucicokera reke ngwire riu ndang'ang'anaga riu ni nderagwo lazima uanze nguo huku juu ufike huku kwa makwapa sasa jegekeine na guku thi guku riu na guku thi riu kure mundu ehakaga maguta uguo na inapata uchafu sana ama vumbi guku magoro-ini sasa huko ndio mtu unasugua nguo vizuri alafu sasa unapitia huku upande alafu video tekuna ndafundithite kuona na ndagoragwo na kiria na kiberi kwanja kagutho guku ndaiguaga ruo uguo no ni athondekire tondu muthi gutire mundu ungijukira gikoni uguo na hindi o yothe warera ciana ciaku no uracihurira nguo na gucirugira ni no igure muiretu ucio munini twari nake so tareke tuke mwena wa irio no urugagira muthuri waku nie aterere ke ngwire muthuri o ndangithakara uguo akirugirwo ni mundu ungi ni nie ndera we agwa ni TDH tondu ni ekuhacwo no reke ngwire no urugirwo ni mundu ringi urona na mundu wina roho muru ri ora riu ngoro ni nyama we ni ekwamba kuria top layer ni mucoke muge maundu macio mangi mugekira uguo no riu nona riu ni riu raisi ithio na tungigura kanyama kaigana ri ni gatuiganite umenyagara tene cia hia hai riu ure irio ri obviously ni nyama cia kwa ngiruga ni ndikarangaga nyama direct uria ndafundithirio na kindu gitagwo home science wambaga gutherukia nyama unapata koguo ngiona mutumia waku kana ringi angikorwo ndioega ni uhikanitie nie hau tutigane turi menya thutha-ini ni turi menya macio turi menyithio thutha no riu na riu no ngoro ni we wirerugira na by the way ndukamenyere kuriaga hoteli-ini ni ndaku advice umuthi rugaga irio ciaku ona ngoro ni ugakorwo wi munogu enda upike ukule chakula kizuri na chakula ambacho kimepikwa kwa uangalifu unaona nie ni njue nyama ciakwa no nginya ndicidabi nige tondu niona riu nyama ire ni iratinagio ni andu ndo iratinagio ikinyitanyitwo nako ni ugutherukie ni no nginya uthabie no hagere ringi utherukie ile nyama sasa ikikauka si utakanga utaweka kitunguu so my question is na gugu njari turona ri turarugirwo irio tari hiu na ndo marona we ciaku ni iheaga ni ciakwa ni iheaga na ngwenda hindi ngiriu uke utari na haraka ukiriu Pacific ukite gucera ugaka weekend kamwe ginya nda na muthenya ucio gwakikisha atiriri ni nguruga ngima tondu muno andu monaga riu andu aingi ona ni marugaga ngima igatigwo mutu ona ngoro mundu ni arona ni ararimo ni guikate ni guthonga ngima uria kwagirire woke wikare o hau na muthenya ucio ni gwakikisha gutire mundu guka ku ni nie nguruga nduge ngima na nguiyuri ngeka goka gwikirwo ko njweta hane tari movie ndinoya one niguo alright so ni utigagirira ati irio cia hia no gasavu muthuri na gasavu muthuri ndugwikira macani irio-ini ai hasa niki ni jo ndiro umenya ati ni ndira umenya tondu na tunyamu tukutena zitwakwa njikiraga ogo ni cumbe kuku kanyamu kau ona ngoro ni macani mundu ndungikira no macani majani ko na chembe kubwa hata nini yake
utajua tu. No ile ni odo wa modo umezoea kupapasa, umezoea kufeel kwa mkono. Kwa hivyo unajua hii ni majani na unajua, na ukishindwa sana si hata pia mtu uramba. Okay. Nini makire tondu riri. Kama kema ni maundu makoraga andu. Ndungimenya rucio gukira. Mwatuite itua kuhikania mukimenyaga ni munamenya uria mureka. Ithu ni twatuire itua rimwe riega. Ona gwathia atia riu ona andu matonaga makamaka. Riu ndona mwa makiendeka ha tani ngima ndiwe kuruga. Riu ona andu makiendeka ni ndiwe kuruga ngima. Asa ndoe kuruga ndoke ndimufundithie. Nyoke oke ndimufundithie na arihe. Wow. Arihe kufundithio. No menya ora kai utarori atirire kumenya atia mai mangima ni matheru. Okay, mundu ni akunikaga mai wahagira. Na reke ngwire. Ni njokagiria Ngai ngatho. He muiritu umwe wanyonire tuthiete kundu kungi media ingi. Na muiritu ucio agiuka gitucerera. Aikorwo turaruga na thitofu. Muiritu ucio ma athire na akibanga etagwo Shiro na ikaraga Zimmerman. Muiritu ndimucokagiria ngatho. No wakire akingurira Kakameko. Wow. Na sikuwa najua kutumia but sasa my husband mimi sikuweko, yeye akaanza kuwasha. Nilipokuja na yeye akanionyesha. Wow. Sisi tu peke yetu. Sasa siku ya leo mimi ni mistress. Ninapika na hiyo. Reuri ni utahaga tuma itu wangimokiruga. Reu kiruga ri no iru obvious ogoro mai ni maigiri. Sometimes ni joy guthima mutu. Abetiga we. Wahota guthima mutu ate. Da kwera atiriri ugoka ni nguonia. Ni ngoro ndagia riri. Ndina ka container gakwa ndagia na kumutu. Ugo ni menyaga gaka data kaiuru rita ria mbere, rita ria kere ndikuiguri. No anyita. Reu maundu ni mambo ni kwa mpango. Egiretigira. Reu ko maundu ni ugo no fatanirere. Indo ciakwa ngeruga riko riakwa. Gutike indo ciakwa uria ndabanga. Ogoro ni cumbe haria ndaiga ni uguo mundu ndakahutie. Ona ciana ciakwa ni ciui. Ona ringi mundu angenjerera ringi mundu augi atirire umuthi ni ngugutaithia ri. No na riu uwezi vunja mtu mwambie ati asipike, utamwambia tu apike. No utire gwacera mbia. Bea. Nitoro bea ni gukia budget. Haria waigire mutu kore ni guthie. Asa, riu reke ngwire ni bea ndingikinyira mutu wakwa. Kindu kia mbere ni njitikitie atiriri ni njethete bucket iria ciina nguniko. Mucere wakwa onuriria mucere wa bucket ya mucere na kwina bucket ya mutu. Kugu mutu wakwa na waka hata nikipata na mapacket huwa na mimina kwenye ndoo yenyewe. Okay. Na kufunika. Eje ndole na inyo twarangie magire tu na makwa tamadira. That's so nice. Ndakena muno ni inywe kujerera. Na muri andu akira thima muno. Na ni njue andu ingi no mende kuona gukimucerera. Mone muikarire ucio. Na gucitu kurikiria na mutheni getha wana gituhe namba ya thimu. Na tukirikiria na hikiugo kia muico kiria ngenda gutwira. Ndonire Ngai ni muteithĩtie mugakirwo kanyumba no ko tikariku hihi biyo no ni Ngai ni areka maundu manene mona kugerera interview ta ici na iria ingi. So maybe dada kiheana nambari ngwiciria mundu ukenda kumwariria na kwario nawe ni gukorwo akiaria na dad na muhote gukinyirwo. Asante sana. Ni tondu nie ni ndacokia ngatho tondu wa muthenya umuthi guka guku kwa radio ni ti kawaida na ni njoketie ngatho. Nie ndi ngumwira inywe mwenja toria Ngai aturaga muoyo ndukanone mutumia umunyarari, ndukone mutumia ati tondu ndarona we mwe mundurume ukaiga ndukumuhikia wewe we mutumia nawe ndukanone mundu ati ndarona uge ati ndukumuhikiria uguo ni undu mwe muru. Na ithuĩ ta gwitũ nyũmba gwitũ nyũmba twĩna 1 2 3 na nĩ tũkenete tondũ ta rĩu rĩ nyũmba itũ ti ndeku nĩma nginya ke bata tũthiaga nja na rĩngĩ nĩ ũtukũ ona ndũĩ mũndũ ũcio wĩ nja nĩ ũrĩkũ tondũ rĩngĩ no agũtaime
na ningĩ nyũmba kũu kwaza gwitũ kuraga kũrĩa gwĩtagwo kura nja tarĩ nja thĩiniĩ metha-inĩ na riko ndukamake nikio nĩ ndoiga nĩ tũkũheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nawe rĩ nĩgũkorwo agĩkĩaranĩria nawe nĩguo so ngũci no ũrĩkĩrĩrie na hina namba yaku ya thimũ okay namba yakwa rĩ nĩ 0710 519 402 ũmĩcokera rĩngĩ 0710 519 402 ekuma Peter Karaja alright thank you muno makiria kuri kapo ino ya Baba Rachel na Mama Rachel asante no mwakeni andu ingi muno makiria na mundu gukimubatara interview nyine ukimiona kuri YouTube na kuri kungi na muno makiria na beyo twakiheana ya thimu so God bless you so much thank you no gutucerera kigosho ya murathime amurathimire muciĩ wanyu amen na muturie mwendaine amen na kindu kimwe muthuri uyu achallenge athuri aria marathikiriria ni wendo ria naguo hari we amen ena wendo muingi muno makiria na ucio ti ati ni urathira acha rigana na twamuigua ri ni twandika noti niguo we shall copy it asante nditekerio no ngoro mathani mathiru njuge kaundu kamwe tu kamwisho nipatie watu mawaidha niwaambie ya kwamba siku hizi kwanza kungihoteka anake etha muhiki utarona ni ugoikara life njega muno absolutely saigwo horo ucio na murathimo ni ngai amwike wega rekiriri na kibungo kimwe tu kia rwimbo ruria wendete muno rwaku okay ndena tutingirwa ati no arutire gathauti kega utirakaigua ndukiine kibungo kimwe turikiririe niguo ha nego ina rwimbo rwetagwo kikombe changu kinafurika na rwetho-ina wa YouTube. Kwa hivyo watu watatazama kupitia YouTube. Dietaga Evangelist Agnes Chege. Okay. Yeye ndio channel yako. Okay, rwimbo ruthiaga uguo. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu umejaa moyoni mwangu. Upendo wa Yesu Kristo umo moyoni mwangu. Amani ya Bwana Yesu imo moyoni mwangu, kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu. Wow. Kwa kuwa amenipaka mafuta kichwani pangu, una sasa kikombe changu kinafurika. Wow. Hallelujah, kinafurika. Thank you. Hallelujah, kinafurika. Yeah, kinafurika. Okay, thank you so much. God bless you so much.